Thibitarĩ-inĩ wa Bari wadi-inĩ ya Kĩrĩita nĩkuo gĩkundi gĩa atumia arĩa matanyĩte kũgĩa ciana magomanĩte manyitĩtwo ũgeni nĩ arigitani hamwe na ataaramu matiganĩte ya ũgima wa mwĩrĩ itanya rĩ gũkundio ũgĩ na kuonio mĩtaratara ya kũramata mwana mbere ya aciarĩtwo. Anne Wangeci ũrĩa nĩwe abithaa mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Bari atarĩirie gũthingatithia mĩrĩre mĩega na kũnogora mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mamwe gatagatĩ-inĩ ka mĩtaratara ya bata harĩ mũtumia mũritũ. Nĩ kĩramateithia na njĩra nene tondũ wa mbere nĩ marerwo nĩ mathomithio ũhoro wa the danger signs rĩrĩa mũndũ e mũritũ kuma mweri wa mbere kana kuma thikũ cia mbere ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩmenyerera ũrĩa abatiĩ gũka thibitarĩ umuhimu wa gũka kiriniki na nĩrĩa abatiĩ gũ-seek ushauri wa ndagĩtarĩ. Atumia mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthiaga thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda nĩguo mahote kũrorerwo ũgima wa mwana mbere ya aciarĩtwo na maheo mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria thabarĩ-inĩ ĩno. Nĩ tũmazoezi tũnini tũnini, the light exercises as we term them, o toguo wona tũgĩka harĩa mazoezi matara strain muscles ciao mũno o magũrũ hanini moko nĩguo ona kũkĩharĩrĩria njĩra ĩrĩa mwana agagĩkorwo akĩhĩtũkĩra nĩ iteithagĩrĩria mũno. Kũmera atĩ nĩ wega mokage thibitarĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oha nda agoka thibitarĩ-inĩ agakora mandagĩtarĩ ta maya makahota kũmũthondeka na kũmũrora makamũthomithia ũhoro wa nutrition makamũthomithia ũhoro wa kũmenyerera rũgendo rũu rwa gũkua nda na makamũteithia nginya hingo ya kũheo mwana na kama mateithĩrĩria nginya aheo mwana rĩ agũthiĩ na mbere atĩa nĩgetha tũkũre ciana citũ cikũre ci healthy na ciĩna hinya ũrĩa wagĩrĩire. Twa realize wĩ mũritũ na tugaga kiriniki ona ũbatiĩ kwambĩrĩria immediately you realize you are pregnant ũka nĩguo tũkahe ushauri ũrĩa wagĩrĩire tũtwarane nawe gathabarĩ nginya mĩeri 9 ĩkinye na nĩguo tũkagĩa na kana kega harĩa thutha-inĩ. Atongoria na atumia nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ wa gũcokanĩrĩria atumia aritũ na kũmahe motaro na kũmomĩrĩria rĩrĩ na wathuri mahoetwo kũnyitĩrĩra atumia ao nĩguo mahũthĩrwo nĩ thabarĩ ya gũkua mwana. Mawĩra marĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta nĩ mawĩra matarĩ matarahusisha the muscles tũciĩtaga the pelvic muscles kũrĩa mwana arĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrehaga risk ona mwana no aume onake mwenyewe no agĩe kĩndũ twĩtaga premature labor aciarage kana gatarĩ gakinyu thikũ. Nĩ twathomithirio nginya nĩ mandagĩtarĩ nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ona atumia acio rĩrĩa marĩ aritũ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno mareciria na rĩngĩ thĩna wa meciria no rĩrĩa marakuona hakuhĩ nĩ maramenya atĩrĩrĩ ti itherũ nĩ marũgamĩrĩirwo wega na nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ mũthuri wake koguo makagĩa na hinya nginya wa gũthiĩ na mbere na gũkua mwana ũcio na nginya kũdeliver wega. Muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ kũhinyĩrĩria na kuonia atumia bata wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya arigitani hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ciana irĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Bari Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.